yo, it's a boy. Diego Palma, na kone kamutia, na Diego Kona kumanyana akwa, ikona walikano kai, Mũini akĩina akiuga thĩna mũingĩ nĩ wa arĩa matahũthagĩra karaiko. Waithaka wa Njina agĩũka na version yake ya mwanya mũno ĩrĩa yatuĩkire ya gwĩtĩkĩrwo nĩ kĩrĩndĩ wega. Karaiko arĩa makoragwo makĩũĩ mũno nĩ Gatoto ka Waithaka wa Njina, nĩakoragwo akĩendete mũno kũhũthĩra na ũndũ ũrĩa atakoragwo akĩkanĩte kuga nĩ akĩhũthagĩra, amu nĩ agĩkanaga kĩnjaro ũguo, no absolutely akoragwo wĩ wazi nĩ akahũthagĩra. Nĩ mũgithi wake mama mashabiki makĩwendeire uniqueness.